Nĩ ndũgamano na ngucanio ciĩgiĩ ũtongoria iria ciĩyumĩrĩtie taũni-inĩ ya Kitengela gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ĩrĩ ya atwarithia a bodaboda. Ndũgamano ici iraumana na ũtongoria kũrĩa mwahũ ũmwe ũroneka kwaga kũiganĩra na ithurano iria ciĩrĩga gũtabanio mĩeri ĩtandatũ mĩhĩtũku gũkĩrĩkana ithurano icio itiarĩ na ũma na waragania. Wakati tulikuwa na COVID-19 ambapo sheria ilikuwa haikuwa inatukubalia tuchaguane, lakini hiyo kikundi ikakuja ikachaguana. Kwa saizi wanasema wao ndio overall chairman na ili hali si tunajua hakuna overall chairman. Kwa saizi tumepangilia uchaguzi tarehe 18 mwezi wa pili, ndio tuingie kwa uwanja tuchague chairman wetu wa Kitengela mzima mwenye ataongoza watu zaidi ya 7,000. Kũringana na arĩa mararegana na ũtongoria ũrĩa ũrĩho, maugĩte ũtongoria ũyũ mwerũ ndũkoretwo ũkĩnyitithania atwarithia a bodaboda na njĩra ĩgwete ona kana gũtangĩkĩra mathĩna mao, na ũguo makenda gĩthurano kĩerũ gĩkorwo gĩgĩtabanio na atwarithia a bodaboda othe makuruhanio. Kuma twathurwo nĩ tũkoretwo tũhingũrĩte obici, gũtikoretwo na obici ya bodaboda mĩaka 15, na nĩ tũhingũrĩte sacco ĩtagwo Kitengela Bodaboda Sacco, na mĩeri ĩrĩ ĩrathira mweri ũyũ wa Januari, na nĩ tũcĩvĩte makĩria ma 350,000. No kũrĩ andũ marahũthĩrwo nĩ wanasiasa gũthingũka makiugaga atĩ kwĩna gĩthurano kĩa andũ a bikibiki, na arĩa marathingũka ona matirutaga wĩra na bodaboda. Amwe marĩ atongoria mĩaka 10, na hĩndĩ ciothe siasa cioka tuonaga Gĩtengera o andũ acio arĩa marĩire mbia cia Ruto no marathingũka na rĩtwa rĩa bodaboda makĩgeria kũrĩa mbia. Taũni ya Kitengela ĩrĩ na atwarithia a bodaboda matanyihĩire 7,000 na thitĩnji 127, gũkĩrĩkana ti aikarĩri gĩtĩ othe a thitĩnji ngũrani makuruhanirio gũcaina irũa rĩa gwĩtĩkĩria ũtongoria mwerũ ũthiĩ na mbere ta ũrĩa ũrĩ watho wa kĩama kĩa bodaboda. The security of ourselves and also the customer. Sisi hatuna maneno mingi, tunataka inclusive leadership. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.